githeri Monday, Tuesday Monday akaruga kia mukurugusu, Tuesday akaruga githeri kio kingi giekirwo marigo o muthenya githeri nona mwana kwa gatho naturuka nacio nĩ irararĩra ma urararĩra no atwane aturuka ciana ciretha githeri ta kĩu cikaga cirakoroga maĩ una ndogo cikarĩa akiuga tweherie ũguo githeri kĩna mbui nĩ gũkũra gĩtherũkagio na tũmaĩ twa cumbĩ nĩ kũganda ho nĩguo gĩgĩkagwo mbui citingĩũraga mũndũ kama ũyũ ka mbui nĩ ndawa ya nda mũgate mbui ndawa ya nda Watiko nĩ ngatho kwĩruta we gũcokagia ngatho nĩ maturuka ciana irakorwo tũmaĩ na gatĩna na rĩ cirume kĩndũ na ndombu cinywe nginya maĩ mena gĩko ũyũ na ateta atĩ nĩ kũrĩa gĩtheri o mũthenya maĩ nĩ ũrĩa twarerirwo reke na tũtĩme nĩ ũrĩa twarerirwo kamera mũherirwo atĩ wakairwo by the way thirikari yanyu mathaa manyu mahinda manyu nĩ matuĩka kũhota kwaria nĩ kũrĩra nĩ maitho nĩkĩ ndaririkana ma atĩa kũrĩa twarĩa rĩmwe wiki wakarĩte rĩmwe wiki na tirio atĩ ici ciruagwo hĩndĩ ĩno twathĩa mũgũnda matukongania nathi cigoka igakimwo twarĩa mũkimo wa nathi na ciana cia Isiraeli na tukaiganĩra igatũtũria wiki ng'ima ũyũ haya gĩtheri o mũthenya agateta aregetha ruga cukuru twathiaga tũtarĩ nguo cukuru mwathiaga mũtarĩ nguo ciumeku no gũtirĩ na mbia maikaraga ũguo na ciana twarĩ aingĩ twaciarĩtwo tũrĩ aingĩ nĩ ũhoro wa mocio aciari a tene nĩo mathoma Bibilia biũ maciaranaga gũciarana ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ aingĩ rĩu mũrĩigana arĩa tũwaine nĩ 48 na he magĩkuire matarĩ hetũ Ina waririkana nĩ watigirwo nĩ mabrother ndarĩkaumba wathekagia ndathekania ũguo tũcetwo twĩ 48 taithi ndĩigua tũtigarĩte 33 rĩu mũciari ndangĩonire mbia cia kũgũrĩra ciana ici ciothe nguo na gĩa kũrĩa nĩkĩo twarĩaga kĩ rimwe wiki na nĩ ũiguo nĩ mũkimo wake wanathi na warĩ cama mũno rĩu nguo cukuru twathiagwo tũtarĩ nguo arimũ makenaga gũkena nĩ kuona ciana cia mbarĩ itũ nĩkĩ tondũ ihana atĩa akenaga tondũ mwarimũ etagwo Mr. Ndirangu Mr. Ndirangu twathia twaikara ũguo desk na heho no gũgĩka atĩ ũtarĩ kĩndũ ona karamu nĩ ũrĩ na ibuku wandĩkana kamũtĩ wa igokora-inĩ noti ciaihũra hao kandĩka iruinĩ kana ikara ũgakiuga uma studio rĩu tondũ makĩrega kwendana mwana ta ũyũ acoke auge atĩa we nĩ tũkũrora ndainũka inũka ũgĩkama ũkĩrora kana ng'ombe nĩ ihu nĩ iciarire mũciĩ wotigino